Othe na itũra rĩa Bibilioni mwambe mũmenye ũũ, nĩ itũra irathime mũno. Nĩ mĩario ya amwe a aikari a Ngarariga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kauntĩ-inĩ ya Kiambu magĩcakaya gũtiganĩrio kwa itũra rĩao makĩria mwena-inĩ wa barabara ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩrĩ thũku kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩria kũhotoma kwa ũthii wa na mbere. Communication ya bara ici mũgendere ũkona kaba kũrutĩra biacara harĩa hakuhĩ na highway gũkĩra kũrehe na gũkũ gĩcagi thĩinĩ. Biacara nyingĩ to to cia ici cia nduka, biacara ciothe nĩ ciathũkire nginya ũrĩmi ũgĩcorota, ũrĩmi ũkoragwo wĩ thĩ nĩ ũndũ wa barabara citũ gũthũka. Thĩna ũngĩ makoretwo makĩgerera nĩ wagi wa thitima, naguo ũgĩcũngĩrĩria kũhagũka kwa ũgitĩri, rĩtana rĩao arĩ maririkanwo nĩ thirikari. Tũngĩkĩona maũndũ mau megũka gũtũrehera matawa mau rĩ, na bara ĩthondekwo rĩ, nĩwona ona itũra ritũ nĩ rĩkũgĩa nginya na maũruti ma wĩra ma anake aya aitũ anyinyi tũrageria kũmethera mawĩra. Ona kũhana ũguo, MCA wa mwena ũyũ Jacqueline Nũngari nĩahete aikari aya mwĩhoko wa gwakwo gwa barabara ya mbere ya rami mwena ũyũ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya kiromita ithatũ na nuthu, akĩũria arĩa mekũhutio nĩ waki ũyũ metĩkĩre kũnyitanĩra na kweheria ngiri ciao. Magũkorwo ngiri ciao cihutĩtio, ngamathaitha ndĩnyihĩtie mathongie ngiri ciao to bara ĩno nĩ itũ ithuothe, ĩgũka gũtũteithia ithuothe na at the end of it all value yao nĩyo ĩgũkũra ya mĩgũnda yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.